Wire tu ucio rona kiri atene wokire nake guku. Nindramuthaitha muno kuri ari oke ajoini haha geithia andu. Ona kwirwo mukoragwo na mukurino ni kiama ni tha. Manyambiriirie tene makihura na niĩ ndathira niĩ ndio Karangu garia ka Muraya niĩ Ngai ndaretikira thire oguo angikorwo ni murona nyambure haha ni oke haha geithia andu ona ni no ndimuhe platform na ndi guku by the way nitawachocha tu nindimuonagia maundu ta riu ingirora ndirisha cia mwena wakwa wa irathiro ingimuonia ndirisha-ini no ndimu koguo korwo nyambura ni aranyona haha ni aranjigua haria ri ni oke ageithia andu wambia kuja salimia kanisa mutimuhurire mumwira do ingire life ya wonderful ugeithanie ni andumira request haha ni uru muno mureciria ni micii igana etakomagwo ni undu wa mundu umwe kwaria ndeto citari cia muhuhu anyita hindi iyo ingi njambirie kambuni cigana ona cikieherera Ngai akihe ingi no Ngai wakwa ndari andiganiria na ona ndi guku Dubai ndirauga Ngai wakwa rogocwo muno tondu Ngai wakwa ndari andiga anyita my friend ni oke ageithanie haha nie bururi uyu nie ndikamakanie nie ndikamaka my friend gutire ndeto ciakwa itaritio ngirwo ni ndiaga ciana Ngai agĩũka akĩmera kirai mukĩnjĩra nga nĩ ndeka atĩa Ngai agĩũka akĩmũkiria but I thank God tondu Ngai wakwa ndarĩ andiganĩria ona ũmũthĩ ndangĩndiga. He is so faithful to me, so faithful. Yes, by the grace of God I'm in Dubai, and for the first time in the history of Muraya's family, in the history of our family, Jehovah have enabled me to move out of that Kenya. I'll be here for 7 days. I will always thank my God for his favor and mercies upon my life. You know that hallelujah. Because the Bible says when the time is right, he will make it happen. And he has made it for me. I'm here. And I thank God for the far he has taken me. For those who know me well, they know that I have came from a far away. Andu aria manjui wega ni moe kuria Ngai andutite na nikio ni itakuaga ngoro ndaria githungu muthi. I wish Nyambura can come here and join this broadcast. Just because of a brother who just talked baselessly. She knows nothing about what she is talking about.
I ask myself, why do some people try to be so bitter? So bitter. Why should you be bitter with Mr. Karangu? Why? Why are you so bitter with me? Why are you mad in me? Why? Eh? Why? Why are you so bitter? Onakorwo igwane dakua, my friend. No, kwaria. You just talk. Why do you tend to be so bitter? Nidini ulikoyo wako, my brother, dakireire. What is it that I did to you? Oh, can you let guy to the kuwa to moraka leo? Why are you so bitter? Why don't you clap for me today? My friend, why should you use your energy to tarnish my name? Why? No. Man up. What mwanaume? Come face me. Kuja uniulize Karangu kama niko na deni yako. Come ask me. No. My friend, hatiri bata tuhutokanagirie maritwo guku thuikaraga. No. That's not fair at all. Even God himself knew. I'm here alone. Si ati ningekosa pesa ya kulipia mtu. I could have came with my wife. I could have came with other people. But I decided no. I need my own time. I decided I need my own time. Why? Why, my brother? Why? Why should you use your whole energy to tarnish my name? Why? It is quite unfortunate. It is so sad. But I thank God. You are talking about me when I'm still alive. God know my heart. Gai nio ngoro yakwa. Ano nyenda nginya nyambura ucio kiageithia andu haha. Wahurire rita ria mbere ukihura ngikira. Jehova akindeithia ngiumira. Ino ti ya mbere. Na ona no Ngai wakwa no ari gukiria. Nä thoni nyingä må no, nä thoni. Ũcoka ũkona mũndũ biũ ũkaingĩra inbox ũnumage tũhũ tondũ wa ndeto cia kũigua. Ndeto no ũtoĩ, my friend. Why? Nĩkĩ gĩkĩ kĩa mũndũ ndarĩire? Aingĩ aitũ tũhonaga ngoro twaria tiga kũnjĩra ngire. Allow me to talk.
Nyumba ĩno na nĩ ingĩrahotire nĩ ingĩrahotire gũka na njoke na mũndũ ũrĩa wothe ingĩenda. Ndiguire mũndũ akĩaria ũhoro wa Njogu. Ciĩ haha. Let me show you, my friend. Tarau mutumia ta Nyoxx wa kata mũrathũkĩria rĩtwa. Aradeheire Njogu ici cia mũndũ, cia customer wake. And I'm very sure customer ũcio nĩ agũka na nĩ ngũmũhũrĩra mbica. Ici nĩcio ndĩrokire nacio ira ici. Kaĩ ndĩ mũgũrũki. Ngue Njogu. Ngue peanut. Na ngue ũkĩ ngĩũka bũrũri wa Dubai. What for? No ndĩrauga nĩ ngũkua ici tondũ Nyoxx yanjĩrire customer wake nĩ aracienda. Na niĩ ta mũndũ mũgima ndĩrauga ndingĩmũtigĩra. Ucoke ũthũkĩrie mũtumia wa katarĩtwa ũkiugaga atĩ nĩwe ũthũkĩtie na Njogu. Haingĩkorwo ndĩ mũhũgũi. Ona ici ciothe no ngĩnine. My friend. Ũngĩhota atĩa kũhũthagĩra hinya waku gũtũũra ũrumaga andũ arĩa angĩ? My brother, rĩu nĩ ũbatiĩ gũtiga maũndũ macio. Nĩ ũbatiĩ gũtiga. Na mũtige gũtwĩra tũkirage. Hĩndĩ ĩrĩa twarumwo atĩ tũgakira. No! We should talk. Mũngĩnjĩra ngiri atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aranuma tũhũ? Ingĩkira atĩa? I can see my sister. Nyambura nĩ arajoini. Reke oke. Nyambura join it. Nyoxx endia Njogu piu, my sister. Sell them. Na ndigatiga gũgũ promote. So rĩu mũndũ tondũ nĩona nĩ ndandĩka atĩ nĩ ndĩrarĩa Njogu. Kaĩ niĩ nĩ ndĩaga Njogu irĩkũ? No! My brother, you should stop this. You should stop it. You should stop this. This is not fair. And very soon, on a unit of quality, this is too much. Last time, ukiugaga mutumia wakwa ena depression, wabirie kuhora muthenya wa mbere ngĩaka nyũmba. Hĩndĩ ĩrĩa wonire nĩ ndagũra kamũgũnda harĩa Gatundu, ũkĩambia bara. But I thank God. Nyũmba ĩyo nĩ yarĩkire na nĩyo njikaraga ũmũthĩ. Ũkĩra andũ ndĩ mũici, Ngai agĩũka. No nyende kũigua mũndũ ũmwe ndĩndaiya. No, my friend. You should stop this. Nĩ mĩoyo igana, nĩ iheo cigana ũikũrũkĩtie kwa ngoma na depression. Andũ arĩa matangĩhota kwaria. No, my friend. Nĩ ũbatiĩ gũtiga rĩu mũtugo ũyũ. Ũyũ nĩ mũtugo mũhĩtũke nĩ mahinda. Ũngĩhota atĩa kũhũthagĩra hinya? Nyũmba ĩno nĩ nene. I would have came with other person. Nyũmba ĩno nĩ nene, nĩ ingĩrokete na andũ arĩa othe ingĩenda. But I decided I should come alone. No, that's not fair.
I'm trying to add my sister Nyambura here. Yes, Nyambura. Join my broadcast. Join it. Join it. Ona korona okoruma mundu numaga na kindu kiho no ti ko numithagia tuhu mucoke munjere ngire no kiragira mundu kiragira mundu na once wakira mundu ageciragia ni tondu ni mawerwo. No, my friend. And my brother, you should stop it. You should stop it. And once again, I tell you, you should stop it. You are stopping too low, too low. You are stopping low. Watu wekire Ngai tukukiragire wendo karerio. Do you hold our final say? No. Enough is enough. It is quite unfortunate. We have kept quiet for long. It is our time to tell you. You are stooping too low. Oh, my brother, no. We know you. We know you. We know you. And I personally, I know you. Okojira mundu wa Ngai ndeyo urageria mundu wa Ngai ni aragio rioi. Ndungijira mundu wa Ngai ndeyo urageria. I'm also a human being. I have my own feelings. No. Nĩ iheo cigana ũikũrũkĩtie kwa ngoma? Nĩ andũ aigana matarĩ ũmĩrĩru ta Karangu? Nĩ andũ aigana? There are so many people. Kũrĩ andũ matakaria gũkũ tondũ wa mũndũ ũmwe. Wageririe kuhura ukihura ngekira ukiingira mucii wakwa ukihura mukigeria kufidi mutumia wakwa na ndeto ndathire. Enough is enough. Enough is enough. That's too much. That's too much, my brother. That's too much. You should stop it. You should stop it. Ona andũ arĩa manoragana manyitirwo na magĩtuĩrwo na kĩoho kĩao gĩgĩthira. Angĩkorwo twanehia tũkwenda kũnyitwo rĩu tũthitangwo tũsafu kĩoho tonine kĩoho instead ya gũtũra tũgeragĩra ruo. That's too much, my brother. That's too much. That's too much. And you will be known by everybody. You will be known.
were here last time. No, tige kuhudira account yo sudo. Hudira wege ya kulil. We know it. Hone wege ya kuneto mewe. We know it. You sit, my brother. You sit. Tika kuhudira wa yaku. Tika kuhudira ya sudo. Hudira ya towe, my brother. It is much unfortunate. Some of us, to tell na blood pressure. To tell ya walu. We were physically fit. Okay, tolumidia. Pressure si to ikia bata. To hudagira dawa na to tiare to hudire. Asiari to igene marwarete. I remember very well. My mom died na de na wa mwere. My brother went na to miliarwale. Totiale arwaru. Totiale na mathina maya ma mwiri. Wene watumire tugie namo. Enough is enough. And I better die, my brother. I better die. I'll speak my heart. Even in my grave, I'll speak my heart. Totiale arwaru indue. Nidire danywa dawa kuma gociarwo. Wanu watumire tumenywe we. Wanu watumire tugeragira ruo roro ruothe. This too much. And I'm telling you, I better die. I'll speak my heart. I'll speak it. This too much, I'll speak it. My heart is bleeding. I was physically fit. We have been passing this too much. We have been passing through a lot. And from today, my brother, from today, I'll speak my heart. I'll speak it. Stop calling me. Whoever is calling me, stop calling me. Asiari tumatia nyuwa dawa. Homo da tunyuwa dawa na tutiari arwaru. Tutigai kara maisha maito na todo waku. This is too much. And when I will die, I'll speak. I'll speak my heart. I will speak my heart. I'll speak it. I know. It pains. It hurts. My heart is bleeding. This is too much. I'm here alone. Jehovah, no. I came here alone. And from today, stop using that pseudo account. Use your real account. I know it. I know it, my brother. I know it. Stop saying you are she. You are he. And I know you. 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 But enough is enough. And you,
I'm telling you, I better die. But I will speak on a rooftop. I'll speak my heart. I'll speak it. I'll speak it. Many of us. Otugereirie maruo manene muno. Rita ya kore mwisho kunywa dawa ndigikwira ria riri. Otugereirie maruo manene muno, my brother. Watu wana bishemo ya mundu ukatengera ukamwaneka na kuma umothe, my brother, twanekage na account yaku lil tiga gutwaneka na sudo. My brother, tunakujua, we know you very well, and I personally, I know you na hutaanika mwingine. No, it's too much. The pain that you are causing to our hearts, it is unbearable. I must speak my heart. I must speak my heart. You told many people that I'm a thief. I told you to come with an evidence. Even if I have a penny, I told you very well. Nitarudishia mwenyewe kama niko na shilingi ya mtu. This is too much. Na mimi sitakubali tena. Hutaniharibia jina tena mimi. Even a madman have a second thought. Why should you tarnish my name from January up to November? Am I not a human being, my brother? You should use your common sense. You should use your common sense. Enough is enough. Enough is enough. I never knew. I never knew. You point at me again. This is too much. I'm here in Dubai at Bulford Hotel. This is too much. And from today, my brother, you will never use my picture. You will never use my name again. You will not tarnish my name again. And I promise you, you will not. And I'm telling you again, you will not. You will not. Hear me well. You will not. You will not. Na wenye wananiambia ninyamaze, the same people ndio wanakimbia huko kucomment. Unajua ile tarehe ya mwisho ya kuonanya Abrocio Moroiga. Nimesiiga na mudhoketie. Ndina ciana nene. Mweyetu hapa leo wagira YouTube. Hende ciothe atindaga guku online. Akikira baba kwani nimeona nini? Nisiana ile kuturarera. Which generation are we bringing up? You character assassinator. Your days are over. Your days are over. Hear me well.
Your days I'll offer. Nonsense. Gutiri undu mwega witu uri wona. Ukageragia kugucia tondu, my brother. Nigetha wonie andu uria turi andu oru. Kai we uikaraga ku, my brother? Where do you live? Where? Uikaraga ku? Where do you live? Niki gitumaga uikara bururi uyu winahia? Uikaraga bururi uyu winahia niki, my brother? Ndutwite cukuru utuoni uria muturire uikaragwo. Na tondu Ngai ni ekurathimite na agakuhe platform. Na ona wewe wina following, account ine wenge yaku wina following. Ndwirute gututariria. Ndwirute gutuonia. Do and don't. Cia guikara muturire mwega. Nonsense. Na angĩkorwo wĩ mũrata wakwa na nĩ ũiguaga wĩ mũrata wakwa na nĩ ũiguaga we no nginya ũthiĩ ũgathũkĩrie rĩtwa na kũu, my friend, nĩ ihinda rĩaku wehere. Tiga kũnitreat ta mũrata. Treat me like your enemy. Ruo rũrĩa ũtũgereirie nĩ ruo rũnene mũno. Ndakwĩra ũmũthĩ niĩ mwene hũthagĩra ndawa cia pressure na ndiarĩ hũthĩre. Niĩ ndirĩ ndagĩa na thĩna wa kũhaica thakame nginya hĩndĩ ĩrĩa wanyanĩkire haha ngĩrumwo. Ũgĩcoka we mwene ũyũ ũgakwĩra andũ nĩ maheni hĩndĩ ĩrĩa numirwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndarumĩtwo biũ. Ona nĩ ngũria kaĩ gũtarĩ thirikari. Mũndũ ũyũ nĩ tũmũĩ. Nĩ tũĩ ngurubu yao. My friend, I have your number. Oh no, this is too much. This is too much. Why? Ni ruo rũrĩkũ rũrũ nĩ kĩĩ gĩkĩ tũrĩhagio? Kaĩ gũtarĩ mũndũ wonaga mwega we? Gũtirĩ mũndũ wonaga mwega. No ndakwĩra nginya ngakua niĩ ndũkanuma rĩngĩ. Niĩ ndũkanumithia rĩngĩ. And I tell you, ndũkanumithia rĩngĩ niĩ. Ndũkanumithia rĩngĩ. It will be a lesson to you and your group. Mũtikanumithia rĩngĩ niĩ. I better die. No, ndũkanumithia rĩngĩ. Ndũkanumithia rĩngĩ, my brother. You will never. Tutigũkua nĩ mĩrimũ. Tigũkua nĩ mĩrimũ atĩ nĩgetha ũkene. No ndũkanumithia rĩngĩ. And I promise you, ndũkanumithia rĩngĩ, my brother. This is too much.
Ane kwenda mwire tucio wetagwo Njoroge haha. Ni kwenda mwire tucio wetagwo Njoroge ajoini ino. No ndakwira ndukuruma mundu ungi, my brother. Wakorirwo we niwe utukuire muoyo witu, ndukuruma ungi, ndukurumithia ungi. Na akorwo ni uguturuma ni uguturuma na account yaku lini. Ni ndirakuface ta Karangu wa Muraya. I'm facing you ta Karangu wa Muraya ni. Gutire wega witu uri wona. Aria turutete thibitari we nduonaga. Aria Ngai atuhuthirite. No kugeragia gwetherera ndeto citu cia maheni ona kaba ungiaragia ma. Werega kuga ndina apartment ikumi Kiambu Road. Ndore ndengeranagio nani watumire thame nie. Watumire thame. Hondo ndaiguire ndire safe. Ndatigire nyumba yakwa njakite nie. Na nyumba ndakite miaka miingi. Ni gutura ndengeragio ni andu. Ni undu waku na ndeto ciaku cia maheni. Ukinumithia. Ukinumithia. Ugituma muciari wakwa arware. Ugituma nie ndure huthagira dawa cia pressure. Dawa itari huthire. Ndakwira muthenya waku wa mwisho ni mukinyu. Muthenya waku wa mwisho ndakwira ni mukinyu. Ndingihota kuhuruka. Ruo ruria ruri ngoro ni runene. Ruo ruria ruri ngoro-ini yakwa rutingite kahuruke guku. Ona korwo kuma na ndege ya gucoka umuthi ingĩarara Kenya. Ndingĩikara guku hindi ingi. No tondu ni twagukireire wiciragia tutikui. Tondu ni twakirire we ugiturumage. Ugiciria tutikui. No. Nduguturuma ringi. My brother. Na kuga ndina a lot of confidence. My brother nduguturuma ringi. Nduguturuma ringi. This too much. Kai gutari thirikari. Kai we ukoragwo iguru ria watho. Ukirakirite. Karangu arekire. Nduguturuma ringi riu. Ngai arokuraga. Ngai arokuraga. May my God kill you. May my God kill you, my brother. May you perish. May you perish in Jesus' name. May you die with a lot of pain in your bones and in your meat. May my God kill you. That's too much. That's too much. Ngiriraige kuma January. Wanyambiririe last year November. Aginyo mothe November ndore watigana nanie. Aholia. Kaini de nyamu.
My brother, ni denyamu nie. Denyamu. Am I not a human being? Ohora kuma January kinya December. Can you denyamu, my brother? Huh? Tuana hono kage kuwa maita maingi. But I'm telling you, it is offer. It is offer. Toria kai wa kwa toraga. Ni ndo konu maregeni. It is offer. And I say it again. It is offer. No atomenyerire muno. It's too much. Gotire moto wonaga mwega, my brother. Gotire. Na nejoy hari andu utagekira page neo. I know them. I know you are friends. Ashodo kamekira hau. Kuri andu utagekira hau tondu ni ndimoe, and I know you are friends, my brother. Diga kweta maretwa ma mutumia, netukoe, my brother. Netukoe. Kuri andu utagekira hau ona riria yothe thi gutura. Kuri andu utakamika page ni yaku na nitui uguo. Acio nio wiraga. Gutigane ndani nacio ni undu wanyu. No reke kwira, my brother, Ngai uria watumbire ndari hindi akareka tuthire. We tiwe wina kiugo gitu kia muico, kiugo gitu kia muico kina Ngai. Kuri andu werire ndugekira hau. Wira waku ni kunina njata iria yothe yacangarara hanini. Kotindaga wituhurira thimu. Sa tutakoe. I know you. My brother, mimi nakujua. Na mwanake ucio nake uretwo Kamau wa atoria. Nindagukania. Na ndagukania ringi. Kuma umuthe Kamau ritwa riakwa ndukana rigwete handu. Na ni ukumenya ndukarigweta, my brother. Ndukarigweta we. We ndukarigweta. Tore oturumaga, tore otuhuraga. We tuaga uria wewe mwega. Arisi aya oturaga ugaga ate ngoragwo nao. Ngai ni muira, nginya ndire ndamari Ngai theru. No wathondekire rugano. Nginya gugituika neguo. Na tondu ni tukuremwo ni kwiyariria tugigutigira Ngai, but enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Ndogotoruma rege. Ndogotoruma rege, my brother. Onako ni okuruma chiage ni ndokonuma rege. I better die. Digokua ne merimu no adehereire ya pressure.
na gwe na irumishia do. No. It won't go like that. It won't. It won't. And I say again, it won't go like that. It won't. Nduri oiru. Watura wetaga andu lesbian. Mundurume uyu. Watura wiugaga ari angi. Ati ni gay. Oninete makanitha. Mundurume uyu na gakurubu gaku ka andu atatu mugeciria tutimoe. We know you, we know you. I know you, I know you. Twakumenyire tene my brother, tugikira tugeciria ni ukuhuthira hakiri. Murata waku arakua ni accident. Gari yake ejunja borithi. Uracambia guku. Urauga ati ni kuhitha twahithire kiria kiamoragire. Kai we uwi kiria kiamoragire my brother. Kai we uwi. Waregire gutwira niki. Waregire gutwira niki angikono wamenyaga kiria kiamoragire. Waturumithia. Wagiria mutumia wake amon. Gikuo kia muthuri wake. Waturumithia naruo. Enough is enough. Uraturumithirie rĩu thaa ici Miriam arona arĩ mũndũ mũru. Bũrũri-inĩ wa Kenya gũtuĩka mwega na gũtuĩka mũru. Ũgũkorwo arĩ thĩna mũnene. It won't go like that. Afternoon. Yeah? Yeah, we are spending here. Yeah, we are. Yeah. Let me come there. Okay. Barati yakwa no na njugaga barati yakwa ni nguga mwene baranu no ruo ruria tuturithitie na ruo rutigukira hau ndakwira kuma umuthi umenye ni tukumenyete na ni ngui nie hakwa nie ni ngui tiga kuhuthira tu mundu tumura huthira na guku Those are barking dogs. We know the owner of the dog. We know the owner. And we are not going for those small dogs. We are going to the owner of the dog. This is too much.
Bururi witu ni uri andu matuiragia. Kambuni iria uninite ni nyingi muno. Family iria breakete ni nyingi muno. Enough is enough. And ndakwira ringi, take this to your nearest bank. Enough is enough. Nduguturuma ringi. No ruo ruru ruothe twanaigua, Ngai arokuraga na akurihia maita igana. Ngai wakwa, riu ni tukumenya Ngai wa ma ni uriku. My brother, nduguturuma ringi. Nduguturuma ringi na nduguturuma ringi.